Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa muthingi wa Ngatataek Kajiado ya Gatagati nĩkuo athuri atumia o hamwe na ciana mareyumĩrĩtie kwa wĩingĩ muoroto arĩ wa kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Nĩ thĩinĩ wa kambĩ ya ũrigiti ĩrĩa ĩraharĩrĩirio nĩ thirikari ya Kajiado ũnyitanĩri-inĩ na M-Pesa Foundation, aikari aya mamũkĩrĩte motungata matiganĩte hamwe namo arĩ ma ũrigiti wa maitho, ũthũrimi wa kansa, ithimi ta cia mũrimũ wa cukari gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ, na kũringana na CEC wa ũgima wa mwĩrĩ Kajiado Alex Kilowa, gĩcigo gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ hatĩka-inĩ nene kuona nĩkĩo kĩhakanĩte na bũrũri wa Tanzania. We have serious challenges around Kajiado Central because of our proximity to Tanzania and the issues around cross-border issues along the border. And in most cases, we have challenges with the immunization and the measles outbreak. And what this camp is going to do today is that we are going to boost our numbers for immunization for under 5. We have rehabilitative services, we have dental services, we have lab services, general consultation, and more importantly, we have embracing digital health and telehealth. Tumenyete ati thaici andu mena mirimu ya maitho aingi muno na turakora andu mena njereri riu takimege ituku niturokite guku gwika procedures cia guthinja cataract andu ni maraumirĩtie muno. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akiuga marĩ mĩhang'o-inĩ ya gutigĩrĩra ni magacĩrithia motungata ma ũrigiti mwena ũyũ. We look forward to soon upgrading the Ngatataek hospital here to a level 4 courtesy of the support you have given us, the support of over 45 million shillings to add more services and facilities that were not there before to enable us upgrading to a true level 4 hospital. Once that happens, Mr. Chairman and your team, the communities that are coming from as far as 30-40 kilometers will now have a modern level 4 hospital in their neighborhood. Kambĩ ĩno ya ũrigiti nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka ingĩ 30 iria gĩkundi gĩkĩ kĩa M-Pesa Foundation marongoreirie gũtabania icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2025. Program is funded to the level of 250 million by M-Pesa Foundation, and we are going to mount 30 medical camps in this current calendar year. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngatataek Kajiado ya Gatagati, Getwo Wacuka wa Kiari.